Na no tũgũtonga in Jesus name. Ngũririkania kiugo kĩa ũmũthĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai, ritho rĩa Ngai nĩ rĩthiũrũrũkaga thĩ kũrora mũndũ ũrĩa wĩna ngoro ĩhana ta yake. Ritho rĩa Ngai nĩ rĩthiũrũrũkaga kũrora mũndũ wĩna ngoro ta yake, ti mũndũ ũretua ta ũrĩa endaga, nĩ mũndũ ũkoragwo ũkĩenda gwĩka wega, mũndũ ũkoragwo ũkĩrirĩria gwĩka mawega ma Ngai, na mũndũ ũhũranaga gwĩka mawega ma Ngai, ti gũikara mawatho-inĩ na gwĩtua ũguo. Mũthenya ũmwe Jesu nĩ erire Afarisayo atĩrĩrĩ, inyuĩ mũhana mbĩrĩra ciakĩtwo rangi wa white, inyuĩ mũhana mbĩrĩra ihakĩtwo rangi wa white. Ũririkane Afarisayo marũmagĩrĩra mawatho, mahoyaga rĩrĩa kwagĩrĩire, mathiaga kanitha-inĩ rĩrĩa kwagĩrĩire, makaruta magongona marĩa magĩrĩire, no ngoro-inĩ ciao ciahũrĩtwo nĩ muku, ũiru, ũhinga na gũtuanĩra cira. Akiuga, inyuĩ Afarisayo aya mũhana mbĩrĩra ihakĩtwo rangi wa white, igũrũ mũrĩega mũno, mũkĩoneka mũrĩega mũno, no thĩinĩ wa ngoro cianyu mũhana tuburi. Ngai nĩ ararora, ritho rĩa Ngai rĩgathiũrũrũka kũrora ngoro ĩhana ta yake. Na nĩkĩo atũmĩrire rĩ, athire kũrora andũ arĩa mathire gũtega thamaki, nĩo arorire, akĩoya mwĩtia wa igoti ya corrupt man, agĩthiĩ akĩoya mũtegi wa thamaki, mũndũ wa maragia, andũ ategi ma thamaki maragia ũrĩa mekwenda, agĩthiĩ akĩoya acio tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, mena ngoro ĩhana ta yake. Wĩthuthurie ngoro yaku ũmenye ĩhana atĩa, kana ũhana Farisai acio mahana mbĩrĩra ihakĩtwo rangi wa white. Good morning, good morning, good morning. Ndũkamake, ndũkamake ũrĩa andũ marauga. Ngoro yaku Ngai amĩonaga akona ĩhana atĩa. Ng'aratua citũ tũmenye ũrĩa itariĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTVKenya. Tũingĩre thĩinĩ wa kĩng'aratua gĩa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thika Road. Thika Road kũhana atĩa? Thika Road kũhana ũguo nĩ ũrakĩona nginya kũrĩa utarii kũhana ũguo. Ũgagĩũka ũguo nginyagia kũrĩa Mathare Mental Hospital, ĩkanyitana nginya ĩgakinya na gũkũ ũguo kũndũ gwĩtagwo Mũthaiga. Twauma kũu tũgathiĩ Juja Road. Juja Road nayo ĩtariĩ ũũ, ĩno ĩgoka ĩkanyita kũrĩa mwena wa Kiambu Road. Ndĩhana ũru, ndĩhana ũru, gũtironeka kwĩna thĩna. Koguo we ũrauma na Kiambu Road, usijali sana, hakuna shida. Ũgagĩũka ũguo nginyagia na gũkũ ũguo kũndũ gwĩtagwo Murang'a Road, Murang'a Road, Ring Road, kũu guothe kũroneka gũtarĩ na thĩna. Ũgagĩthiĩ ũguo nginyagia kũrĩa Lantis Road ĩrĩa yũkĩte ũguo ĩkanyitana na barabara ĩtagwo Jogoo Road. Iko namna hii, iko namna hii kuma kũrĩa harĩa handũ hetagwo atĩa, handũ hetagwo Jogoo Road, handũ hetagwo Uhuru Market, nĩgetha ũke Jogoo Road inaonekana ikiwa tu sawa. Ũgagĩũka ka roundabout karĩa gokĩte gagathi ka roundabout ga Chachami kũu, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Jogoo Road ti njũru tondũ nĩ ũrona nĩ ĩrathiĩ ĩgathiũrũrũka. Lantis Road onayo ndĩroneka ĩna thĩna mũno, ona ũmũthĩ ngĩũka rũcinĩ gũtiuma na thĩna mũingĩ. Lusaka Road iko chonjo kabisa. Kũndũ gwĩtagwo atĩa, kũu guothe kũroneka gũtakĩrĩ na thĩna o wothe. Tũkĩhiũka ũguo na nĩgetha tũrore Lang'ata Road. Lang'ata Road haina shida sana, inaonekana ikiwa shwari. Rangi wa green ni kumaanisha kwamba hakuna shida yote. Mbagathi Road onayo ĩ sawa, na gũkũ guo nginyagia na gũkũ kĩanda gũtirakĩoneka kwĩna thĩna. Ngwĩraga hĩndĩ ciothe, wathiĩ handũ wakora hena thĩna, twandĩkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTVKenya, na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe. Ngakũririkania tũgũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa live Facebook na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Reverend Victor. Na itanathiĩ rĩ, reke ngwĩre ũhoro wa andũ arĩa maranyitanĩra na ithuĩ thaa ici, Gutonga Family WhatsApp group. Gilbis wa Seattle, uko namna gani? Ngakuona wĩ sawa na andũ angĩ aingĩ. Ndigũtinda ngĩaria na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Victor, Reverend. Na kũrĩ mũndũ wonaga Victor ũgakĩona tarĩ kana gatũrĩku, karenda kwĩyonania, marĩte thĩna mũingĩ mũno ona matirĩ marakinyanĩra, no wĩtĩkio wĩna mwana ũcio nĩguo ndĩrenda ũthome mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtanamuorota rĩ, no ũkorwo ũkĩgetha kĩndũ harĩ mwana ũcio. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na nĩgetha tũmenye maũndũ maingĩ megiĩ Victor na nĩgetha ngũririkanie ũhoro wa Top Care. Tũthiĩ thĩinĩ wa ũrathi wa rĩera na nĩgetha tũcokererie kwĩ Victor na nĩgetha tũmenye na ngakũririkania Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTVKenya. No ũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ Wangeshi wa Kariuki thĩinĩ wa Facebook page yakwa Wangeshi wa Kariuki, Instagram Wangeshi the brand na YouTube Wangeshi wa Kariuki. Ũkĩra mwana witũ, tiga kwĩira tondũ ona waikara hau ndũgũcenjia kĩndũ. Kaba umagare na wĩtĩkie baba wanyu nĩ mũtongu. Believe and have faith.